Kweli, unajua sasa ukisikia mukawa-ini umwe mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu niguo arimi a nguku cia broiler kuma kundu gutiganite magomanite haha makiaririria mitaratara ya kuhingura kiama kiao, kiama kiria gikumarehe hamwe na kwiyethera thoko ya nguku ici cia nyama. Tukoretwo twina mathina maingi muno especially marketing. Actually umuthi turaririria purely uhoro wa marketing. Ni tukoretwo na mathina maingi muno tondu ni tukoretwo tukiendia nguku citu na bei cia thi muno, bei itaratuthondekera mbeca na nginya aingi aitu ni makoretwo magitiga kuiga nguku tondu citireka wega at all. Ni turathondeka hathara. Koguo nie ngiendia hathara kindu wiki igiri thiru ngiendia hathara for the last mieri 6 tukoretwo tukiendia hathara. Arimi a nguku ni makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire, ti a ng'ombe ni manyitanire, a kahũa ni manyitanire, a macani ni manyitanire, no a nguku mostly cia broiler matire manyitana, matikoretwo manyitanite. Koguo umuthi ni turamuire maugite kwa ihinda iraya ni makoretwo makihinyĩrĩrio ni broker iria nicio ciathanaga thoko uria nguku ici cikwendio mugaru na wendi wa arimi. Ndiramenya kumagia muthenya umuthi ni tukuhota guthi handu na andu ta broker ni megukorwo me thutha witu na tukugokena tuhote guthi na mbere na urimi wa nguku. Arimi othe ma Kenya mararira tondu wa bei ino ya nguku na maraugire tukorane nigu to form kindu gitagwa cooperative kana sako. Mendekithitie thogora wa nguku ici iria ciendagio na kiro kwambatira na nigetha megune na urimi wao. Changamoto iria nene muno ni bei, tondu bei ingithondekeka tukorwo tukiendia bei nguku citu na bei kuma 350 guthii iguru kiro, murimi ni akuona kindu na ahote guikara urimi-ini uyu wa broiler. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.